Wangeci wa Kariuki nĩarakorirwo akiumbũra maũndũ maritũ megiĩ ke na mũthuri wake na kĩhiko kĩao. Na Wangeci wa Kariuki arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake arĩa marakorirwo makĩmũria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩake. Na nĩho Wangeci wa Kariuki arakorirwo akĩmaumbũrĩra ndeto itiganĩte ciĩgiĩ nginya mũthuri wake, maũndũ marĩa matarakĩũĩkaine na maũndũ maragĩtigire mafans ake magegete. Na Wangeci wa Kariuki aragĩcoka kuga na kumbũra atĩ akorwo akĩrekereria ndeto ici nĩgetha ĩgĩkorwo ĩ lesson na example kũrĩ mũndũ ũngĩ ũhikĩte kana mũndũ ũngĩ wĩ kĩhiko-inĩ. Na Wangeci wa Kariuki akiuga na kumbũra atĩ kĩhiko gĩake ti perfect, aca, she is not in a perfect marriage, no no gũtindĩka matindĩkaga maũndũ o kahora, they deal with situations as they come. Na Wangeci wa Kariuki agakiuga many a times nĩ makoragwo matekũiguana na mũthuri wake, magakorwo na nĩ mararũa, they disagree, they argue, they fight. No Wangeci wa Kariuki akiuga atĩ maya mothe no magerio, 'cause at the end of the day nĩ macokaga magacokanwo na gũkorwo magĩikara thĩ na kũhoranĩria. Na Wangeci shared this as a response kũrĩ arũmĩrĩri na mafans ake arĩa marakorirwo makĩyumĩria na kũmwĩra atĩ they admire her marriage, makiuga atĩ she seems to be in the perfect kind of marriage, atĩ kĩhiko gĩake gĩkoragwo kĩhana ta gĩ very okay, very smooth na maũndũ ta me mega piũ on her end. Na nĩ Wangeci wa Kariuki aragĩkorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩma correct na kũmera aca, not at all, kĩhiko gĩake ti perfect ona hanini, tondũ ke na mũthuri wake nĩ makoragwo magĩũkanwo igũrũ, magakorwo they are fighting, they are arguing, they are disagreeing. Koguo she is not in a perfect marriage as people would say that she is. Now Wangeci shared this through her social media pages akiuga, "By the way, no love is complete, ndũkanahenio. We also have issues, we disagree, we fight, we argue, but at the end of the day we calm down and realize that we both complete each other. The strongest of the bond is when you can kneel down, both of you, and pray. The one above will always intervene." Ndũgagĩcirie tũkomaga heaven tũgokĩra earth, we o mũndũ ome na ngũri yake. Jesu nĩ thengiũ nĩ gũtũhoragĩria ngũri, tondũ ma Wangeci wa Kariuki akĩra mafans ake na arũmĩrĩri ake atĩ contrary to what they thought, atĩ she's in a perfect marriage, akamera aca, maũndũ rĩmwe nĩ maritũhaga, agakorwo ke na mũthuri wake matiraiguana, matiranyitana, matiratwarana wega, they are arguing, they are fighting, no agakiuga the one thing that keeps them strong and together nĩ prayer. Na mafans maragĩkorwo makĩmwĩra nĩ thengiũ mũno for sharing this insight about her marriage. Maya nĩ maũndũ matarakĩũĩ na they actually thought atĩ she's in this perfect relationship, na magakĩra Wangeci wa Kariuki nĩ thengiũ mũno, more so the women, nĩ gũkorwo agĩshare maũndũ marĩa they can also relate to, na marakĩmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo akĩnyitanĩra nao na gũkorwo akĩmaumbũrĩra ndeto ici, this personal side of her marriage life. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.